Muoroto wa mambura na ngerenwa ici ũkoragwo arĩ gũteithĩrĩria kambuni nyingĩ cia gĩthirikari ona cia andũ kĩũmbe kũharĩrĩria na kũgacĩrithia riboti ciao cia mathabu. Great. Mwaka ũyũ kambuni ya motungata ma thimũ ya Safaricom nĩyo ĩramũkĩrire ngerenwa ĩno. For those that may not have won this time round, please pick from the comments that were shared by the evaluators. You are given responses, areas to improve on. I encourage all public institutions, as they get involved, as they receive the feedback, let them assess, let them look at the feedback they get from the evaluators so that in the subsequent cycles they are able to perform a little better. Makĩria ya kambuni 280 kuma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩcio iranyitire itemi thĩinĩ wa macindano ma mwaka ũyũ. A lot of public institutions have come forth to be assessed in the excellence in which they report their financial statements. This award started in the year 2012. Today has been the 19th award ceremony to recognize those that are reporting. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thoko ya wendia wa shares Nairobi, Geoffrey Odundo, augĩte kambuni nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciambĩrĩirie kũiyũkia mũtaratara wa kũharĩria riboti cia mathabu, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie kũrehe waragania. So I must say that Kenya is quite fast in terms of adoption of the new ways of reporting and communicating on financial information. And that's very, very encouraging because what it does, it enhances trust, it brings more transparency, it increases the level of interest from investors coming into our country, and really just tends to improve and provides a good hygiene for the entire financial sector. Oho akiuga Kenya nĩ ĩragucĩrĩria onjoria aingĩ, akiuga mwĩhoko mũnene nĩ atĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gĩtigathararia ũruti wa wĩra bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ. On all these awards and the overall winners of the